Aya, nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV, no tuthiĩte na mbere wega nĩ tũingĩra itĩna rĩa gatatũ na itĩna rĩa mũthia rĩa tabarĩra ĩno itũ yarĩ kĩratho rũcinĩ rũrũ. Twĩna ndagĩka ingĩ ta 25 ũguo tũgũkorwo twĩ hamwe nawe, na tũrenda kũingĩra ũhoro wĩgiĩ kwarĩrĩria maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno makoragwo magĩtũ affect ithuĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, maũndũ marĩa makoragwo maumanĩte na mwĩrĩ waku ũhana atĩa. Na nĩ maũndũ maingĩ mũno namo makoragwo mũndũ atekũmenya, hihi no ũkorwo wĩna kamũrimũ ũtaramenya gakoragwo kahana atĩa, hihi no ũkorwo hena mũrimũ naguo ũkoragwo kũrĩ andũ arĩa makoragwo makiuga no amenya niĩ ngoragwo hana ũndũ mũna, no ũhoro wa ma nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo aciarĩtwo hihi ena maũndũ ma gĩthemba fulani, no nginya mamwe makorwo no makorwo me solved nĩ ndagĩtarĩ kana nĩ ũndũ wa ũndũ wĩgiĩ mĩrĩre. Tũrenda kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ngoro mũthenya wa ũmũthĩ na maũndũ marĩa mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkiumana na thĩna wa gũkorwo mũndũ either ena ngoro weak, kana maũndũ marĩa ũkoragwo ũrĩ indo iria ũkoragwo ũkĩrĩa, kana maũndũ marĩa ũkoragwo ũgĩka magakorwo makĩ-affect ngoro yaku. Ũndũ ũcio nĩguo tũrenda kwarĩrĩria rũcinĩ rũrũ, na twĩna ndagĩtarĩ thĩinĩ wa studio. Ndikuga rĩtwa rĩaku ndagĩtarĩ, ngwenda we introduce nĩgetha ona andũ mambe maigue mũgambo waku. Kamera namba ĩmwe haha rĩ, geithia mwĩroreri no mwĩre wĩtagwo atĩa? Rũcinĩ rwega. Mr. Buru nĩ ndakena mũno nĩ kũnjĩta haha gũkũ Kameme. Niĩ harĩtwa njĩtagwo Dr. Elijah Kaharo Njau na ngoragĩrwo kũrĩa Nairobi Hospital. Clinic twĩtagwo Prime Care Heart Clinic. Nĩ ndĩramenya ona thikĩrĩria kana eroreri aingĩ manoka na magatuona, na ũmũthĩ ũguo twakiuga Mr. Buru auga tũkwarĩrĩria ũhoro wa ngoro. Na ngoro nĩyo kĩndũ important mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ, tondũ nĩwe ĩteithagĩrĩria ciĩga iria ingĩ ciothe kũruta wĩra na gũcihe kĩrĩa ciagĩrĩire. Na rĩu athikĩrĩria othe harĩa mothe mũkĩrĩ tũkorwo twĩ na ũteithio kũrĩ inyuĩ. Twambere ndagĩtarĩ twarĩrĩrie na mwĩroreri no ũnyitane na ithuĩ thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrenda kwarĩrĩria maũndũ merĩ, hypertension na heart attacks nĩcio tũkwarĩrĩria. Mĩrimũ ĩrĩ ya ngoro ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩnyita andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya. Na no twende ũnyitanĩre na ithuĩ thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ, na ũrĩa ũkũhota kũnyitanĩra na ithuĩ na ndereti ĩno nĩ tũhũrĩre thimũ, namba nĩ 07 4 2 kana 6 kana 7 kana 07 namba ĩyo nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩra house screen-inĩ yaku nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya ũrĩa ũngĩhota gũtũnyitia thĩinĩ wa ndereti ĩno. Ndagĩtarĩ tamba ũtwerethere atĩrĩrĩ, twaragia ũhoro wa hypertension na blood pressure na tũtikoragwo tũkĩmenya kuri andũ aingĩ mũno matakoragwo makĩmenya ũguo nĩ kuga atĩa. Kĩndũ ta blood pressure tukĩarĩrĩria ũhoro wayo rĩ, high blood pressure na low blood pressure tatwerethere tu hanini na njĩra mũndũ cũcũ kũrĩa gacoire nĩ akũnyita. Kĩndũ kĩu twĩtaga high blood pressure no twĩtaga high BP na no ĩtagwo hypertension. Rĩu nĩ rĩtwa rĩmwe rĩa maũndũ macio mothe. Na high blood pressure tugaga atĩrĩrĩ, nĩ igua pressure ĩkoragwo maita merĩ. Pressure ya hingwa ngoro ĩrahũra na igua ngoro ĩramba kũrũgama yeteire thakame ĩcoke. Pressure ya igũrũ tondũ nĩ njigua mwana thibitarĩ ũkerwo pressure yaku ya igũrũ ĩ igũrũ kana ya thĩ ihana ũna. Ĩyo ya igũrũ nĩwe twĩtaga systolic. Nayo nĩyo kaingĩ ĩkoragwo ĩrĩ igũrũ kũringana na ũrĩa mũndũ arathiĩ ĩkĩte atĩa akũrĩte. Ĩyo nĩ ĩrĩa ya ngoro ũrĩa ĩrahũra thakame gũthiĩ ciĩga-inĩ ingĩ. Nĩ igwe kũhũra na hinya. Igwe gũikia ũngĩhutia haha igwe gamba tu. Ĩyo nĩyo pressure twĩtaga systolic. Ĩyo ĩngĩ nayo nĩ hingwa rĩu ĩkoragwo yeteire thakame ĩke atĩa ĩcoke. Na pressure icio cierĩ tugaga irĩ igũrũ, angĩkorwo ya igũrũ ĩ makĩria ya 140, na ĩyo ĩngĩ ĩ makĩria ya 90. 140/90. Ĩyo nĩyo twĩtaga high blood pressure. Ĩyo ĩ igũrũ rĩu. Yakĩra 140 na ĩkĩra 90 ĩ igũrũ. Ĩ igũrũ. Ĩyo nĩyo twĩtaga. Na rĩu hingo ciothe ũngĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ agũthima ekĩra gakabu karĩa twĩkagĩra andũ haha na akwĩra pressure yaku ĩrĩ tuge 160/100, ĩyo pressure igũrũ. Na kĩndũ kĩrĩa important nĩ atĩ andũ aingĩ maikaraga matoĩ pressure ĩrĩ igũrũ tondũ matirĩ mathimwo. No ũngĩthiĩ ũthimwo na pressure yoneke ĩrĩ igũrũ, kĩndũ kĩrĩa important kĩa bata mũno nĩ atĩ nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũthondekwo. Tondũ pressure ĩngĩaga gũthondekwo nĩ thiaga ũguo ĩgeka waganu. Tuwĩte waganu tondũ waganu nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩũru gĩkĩkaga nĩ mũndũ kana nĩ ũndũ wa kĩndũ. Na ĩgathũkia maitho, ĩgathũkia tombo, akorwo nĩ waririkana ũkona nĩ wambia kũriganĩrwo, ĩgathũkia ngoro nayo nyene. Tondũ pressure ĩrĩ igũrũ, kĩndũ kĩrĩa kĩhanĩkaga nĩ atĩ ngoro ĩhũraga na hinya. Nĩ tondũ thiĩte ũkoya ga pick up ũgagĩkĩra ũgagĩkĩra mĩrigo ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kuo nĩ turera. Nĩ atĩ gũthiaga no amĩhũmia na ĩndĩ kũgĩa na pancha no taguo.
riu uguo niguo tugaga ngoro igwe na pressure nayo ni nogaga na igathi nginya ikaga hinya na no ikurage high blood pressure tariu tukiariria horo wayo ri irehagwo ni undu wake pressure kwĩ maũndũ kadhaa matumaga pressure yuke na tuganagia maũndũ macio maita merĩ he maũndũ marĩa twĩtaga non modifiable macio maũndũ marĩa mamũciarĩre tugaga kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ mũndũ wothe ũkinya kuma mĩaka 40 pressure nĩ yambagia kũingĩra na nĩkĩo tugaga atĩ mũndũ andũ arĩa mena mĩaka 40 nginya mĩaka 50 harĩ andũ 4 kũrĩ 10 nĩ mekũgĩa pressure wakinya mĩaka 50 andũ 50 nginya 60 andũ 5 kũrĩ 10 nĩ mekũgĩa pressure gũkinya kuma mĩaka 70 andũ 7 kũrĩ 10 makorwo na pressure rĩu nĩkĩo tugaga mũndũ wothe kuma kwambia ũkinya mĩaka 40 no agĩrĩirwo gũthiĩ ũkaroragwo pressure yaku rita rĩmwe mwaka kama maita merĩ to pressure nĩ ĩgũka na ũndũ wake wa mĩaka ũguo maũndũ non modifiable maũndũ ma mũciarĩre macio nĩ marĩa tugaga kũrĩ andũ makoragwo maciarĩtwo ũguo kũrĩ andũ me thĩna tarĩu ũkorwo nĩ family fulani rĩ tuge kwĩ family cikoragwo na thĩna ũcio maũndũ ma genetics kĩu nĩ kĩũria kĩega Mr. Mburu tondũ nĩ tuonaga atĩ kũrĩ andũ thĩinĩ makoragwo maciarĩtwo ukuriga atĩ guka wanyu arĩ na pressure shosho wanyu arĩ na pressure kana mamu wanyu pressure ona ugekora atĩ ona hingo nĩ ũgwĩka atĩa nĩ kũgĩa pressure na rĩu nĩ kũrĩ andũ tuonaga ũguo tondũ ũndũ konie pressure kana high blood pressure nĩ tũĩ nĩ ũkoragwo ũrĩ na genetic component na genetic component kuga atĩ akorwo shosho wanyu nĩ arĩ kana guka wanyu nĩ arĩ ona wĩna possibility ya gwĩka atĩa ya kũgĩa no to nginya atĩ tondũ shosho wanyu nĩ arĩ pressure kana guka wanyu ona ĩtuĩke nĩ gwĩka atĩa nĩ gũkũnyita ndĩthiaga ũguo directly nĩ kũrĩ andũ Ngai akoragwo ena tha nao magatuĩka matikũgĩa ona korwo nĩkĩ ona korwo ĩna thĩna wa genes thĩna wa genetics maũndũ marĩa mangĩ mũno maũndũ marĩa mũndũ angĩhota gũkorwo agĩthema namo marĩa mangĩkorwo magĩthũkĩrĩria pressure ya mũndũ nĩ marĩkũ rĩu macio namo nĩ marĩa twĩtaga non modifiable macio nĩ maũndũ marĩa modifiable macio nĩ maũndũ marĩa ithuĩ twĩkaga na wewe weka ũgakora nĩ wekĩra risk ya gũkorwo wĩna pressure na maũndũ macio kĩndũ kĩa mbere tũngiuga nĩ ta ũnyui wa thigara gũtirĩ kĩndũ kĩũru tugaga ta thigara nĩ itũmaga pressure ĩhaice tondũ ũrĩa ũhingo wanyua thigara ĩkoragwo ĩhana tarĩ kwĩroga nĩ kwĩroga o hingo ũranyua kanini ũthiaga ũkĩrogaga mwĩrĩ na hingo ũkĩroga o hingo wanyua nĩ thiaga ĩgathũkia mĩkiha hingo yathũka ĩkaga atĩ ĩtuĩkaga stiff yatuĩka stiff nĩ kuga atĩ ĩkoma rĩu ĩngĩũma ona mũhũrĩre wa ngoro ũgakorwo wĩna thĩna tondũ ngoro ĩrĩ hũra pressure nĩ ĩrĩkorwo ĩrĩ igũrũ ona mũndũ tugaga atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũtanyuaga thigara ndakambie kũnyua na ona hingo twakwĩra ina pressure tũkwĩraga mũndũ wothe ũranyua areke atĩa atige na thaa ici ta kuma mĩaka kadhaa nĩ tũkoretwo na ndawa cia gũteithĩrĩria mũndũ ũkwenda gũtiga kũnyua thigara gũtiga tondũ nĩ citeithagĩrĩria nginya mũndũ watiga gũkorwo ena ũritũ ũcio ũkoragwo ũrĩ ho wa gũtiga kũnyua thigara nyitĩrĩra point oro ũguo twambe tuoe thimũ Kameme TV hello ũhoro waku ti mũndũ gwĩtwo Mbũrũ wa Ndũng'ũ njĩtagwo Ndũng'ũ wa Mbũrũ no gũtirĩ rĩta kwaragia mũndie ũhoro wa rũcinĩ ũhoro wa rũcinĩ ti mũrũirũ nĩ kwega na kwĩna kaheho tugacokeria Ngai ngatho ngĩithĩria ndagĩtarĩ ndageithĩka mũno kĩũria gĩakwa ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ ũria mũndia nĩ ndaigua atarĩria ũhoro wa pressure but ngwendaga kũmũria atĩrĩrĩ he mũrimũ wĩtagwo hemorrhagic stroke hemorrhagic stroke nĩ harĩ handũ ũkanagĩra na pressure tondũ njiguaga nĩ stress na pressure rĩu hau nĩho itarĩ nda understand tondũ ũiguaga atĩ anga mũndũ nĩ pressure thakame yahũra anga kamũkiha gaka gatuĩka rĩu ngwendaga atũtarĩrie kana is it kana pressure nĩ ĩkosaga hemorrhagic stroke kana hau gathiaga atĩa tondũ njiguaga mũndũ angĩnyitwo nĩ hemorrhagic stroke rĩ either ũtuĩke paralyzed kana no ũkuire nĩ thengio mũno mũndia nĩ thimũ yaku tũgũcokia ndagĩtarĩ nĩ agũcokia kĩũria kĩu oro rĩu tuone kana hena thimũ ĩngĩ kuoneka ta ciagwa thimũ icio akorwo hena thimũ ĩngĩ tũthiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana kĩbũgũ mũgwanja 3 5 mũgwanja 8 8 mũgwanja 6 6 ũndũ ũrĩa tũrarĩrĩria thaa ici nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ya ngoro na mũno ũndũ wĩtagwo high blood pressure tondũ nĩ ũkoragwo ũgĩthumbũra andũ aingĩ mũno ũnyui wa njohi angĩkorwo mũndũ nĩ aranyua njohi atigane nayo
Akorwo mundu ndajiriria kugucia thigara ndakanjiririe kugucia thigara. Akorwo mundu ni aragucia thigara atigane nayo. Ni irio iriku mundu angiria taru ni tuge atiriri ni owe wina risk. Taru ni tuge ni uroraga ukona family tree yanyu ukona atiriri gukari na pressure hihi mami kana muthe ari na pressure nawe ukona atiriri na ni hihi ndi haha risk ni ya mundu gukorwo na pressure. He irio mundu agikoragwo akiria ni getha ndugagiturage thibitari-ini ukiheagwo dawa. He irio mundu agikoragwo akiria ni getha ugethemania na maundu ma githemba kiu. Irio ni cikoragwo ci important muno ona ukoni na pressure kugitira ona mundu wothe wina pressure. Na kindu kia tuga uhoro wa ugitiri wa pressure ni ati irio iria wagirwo ni kuria balanced diet. Oria twanathomithio mundu twanathomithio nginya thukuru uhoro wa balanced diet ati irio ciako cikorwo na protein, cikorwo na carbohydrates na ikorwo na vitamins uria ciagirire. No riu uria tugaga ri kindu kiria gituragaga tuli tandu ni ati andu mariaga weight yaku igathi iguru. Kiu nikio ona ikorwo the main thing. Ona wagia nyamu itagwo wagia weight nyingi muno ukira uria yagire nyamu ira twitaga BMI. Aiko BMI yaku makiria 45 hau niho maundu macio metagwo ta pressure kana cukari ciria cigoka. Na nikio twiraga mundu ati ona ukiria watch your weight. Reke weight yaku ikorwo iri uria yagirire. Na BMI ira tugaga ni kuma 20 nginya 25 no githiwa ne ndagitari waku ni egutaria na kwire weight iria wagirwo ni kuria wagirwo kona kuringana na uraihu waku ni iriku. Na uguo niguo twa advice. Na irio iria tugaga mundu avoid ni indo ta toria tuli andu a Kenya kana ithui andu a rurire uria tuli ya nyama choma. Nyama tuli ndi nyama tau toria ni na Mr. Bora tungithi tunyitana kilo imwe tukarunda tukaiga thi iyo ndiko no teithio oneo ni risk muno tondu iyo niyo ukarehe pressure kindu gia keri igatuma tumikiha twa ngoro tuhingane na niguo igwa andu mundu ni yathie ati murai nake akagwa tu muta muramba nagwa niki tondu tumikiha twa tuhinganire agia na kindu gitagwo heart attack riu icio ni undu mwe tugaga kindu kiria kingitugaga ni ati irio citu twagirwo ni gucirora wega cigetha cikorwo na matunda na vegetables. Icio nicio ciagirwo ciuko ci component nene yake ya irio iria turaria. No ungira tau ona murire witu wa ugikuyu ukoraga ati tau thani iyurite waru nuthu mucere nuthu alafu gakirwo tufuga tunini nyitirira point iyo ro hau tucokererie. Aya ni twakinini na mundu credit ati he kindu ki haha uguo urani ukindora he kindu ki haha uguo twitaga public opinion na muno agikuyu ni twendete muno kuona mundu onekaga ni ikarite wega uria uroneka waramite muno uhoro wigie gukoragwo mundu na public opinion kana wina ndane muno na to arume nginya atumia ni makoragwo makigia na public opinion undu ucio ni ucungagiriria kuongerereka mundu pressure kana ni utuaga was mundu agikorwo ena gathina kau ga pressure. Ni wega ni ndu akore point yo Mr. Buru ithuĩ tũrĩ andũ arĩa nĩ twendete mũno ũhoro wa public opinion no nginuka ũngĩingĩrĩka kwanyu mamwanyu one gatire ho ekauria kamutumia ndakũrugĩra reke tuwe thimũ ketombe tuwe thimũ Kameme TV. Hello ndongwa korwo gũtirĩ na ũru ũgũtirĩ na ũru ona gũkũ ndona mũthuri nĩ atoe horo mwega ũyũ mũno kwanja ndamũgeithia ndamũrutĩra ngũbia ona korwo ndirĩ na ũndũ wa mbũrũ Atere my brother. Eno totario oro wa mirimu ya ngoro ndu wa mbururi. Murimu wa ngoro he undu ukoragwo unyitanite na guturwo ni mutwe. Ahende no tuona ndu wa mburu kana kanini ne gakorwo twaigua tutaukia na irima ria ngoro ndu wa mbururi. Ego thiaga he no ndu irima riri ria ngoro rigikorwo ati mwana ucio no gukorwo ringi family ciao nicio cikoretwo na mirimu ya ngoro kana murimu ucio ukaga automatically tondu ringi ni tuthia tukaigua he mwana wage irima ria ngoro na ringi ukaigua ringi thiini wa family o kwari na mundu ungi wari na thina wa ngoro na kungituika irima riri ndu wa mburu ni riathie na ni rigwikwo operation iri kana mwana ucio no akorwo ni agacokererwo ni thina ucio wa murimu wa ngoro angigatuika mundu munene. Asante sana Msanire katucokie ndagitari acokie kiuria kiu oro riu. Thank you. Karo hau mutambo-ini tuwe thimu ingi Kameme TV tugerie kuoya thimu ingi Kameme TV. Hello uhoro waku Timoru witagwo atia no ratuhurira kuma ku Gitagwo Bosco Kongo wi mwena uriku Banana kwa hana atia
Mutina kauru kwebura. Kababura kabandoro brother. Ndi mwana wa banana. Aya, ukwenda gutwira atia rucini ruru? Uria kiuria. Banana gutina kauru. No. Uria kiuria giaku. Ngoda kuria ndagitari atiriri Mr. Ndungu. Kiria mundu ria unyua thigara agacoka agatigari. Agiteithia atia kuhingura mikiha. Okay. Kiuria kiega muno. Thank you. Karaho mutambo-ini tucokie ndagitari acokie kiuria kiu. Alafu hau ari uhoro wa kiro ri. Uritu ni tumaga mundu agie na high blood pressure. Agiteithika atia high blood pressure ituike yani aru kiria uritu pressure tige gukorwo igithi iguru. Hau atiri undu ungi no kuguithia kiro. No reke ndagitari uge to ni uramenya. Aya, thank you. Asante sana. Ndio nikisia kuguithia kiro ni kyo kimura. Sawa. Mana kina ngeje. Niguo. Thank you muno. Ikara hau mitambo-ini ndagitari acokie kiuria. Hemo eketombe tucokie kia mundia oririe uhoro wa hemorrhagic stroke. He undu ikonainie na ngoro. Mr. Mundia kiuria kiria uturirie uhoro wa hemorrhagic stroke ni tu ati hemorrhagic stroke ne ukana na maundu maingi. No pressure ni korwo rimwe ya indo ile undu urehaga stroke. No for your information tuko na stroke maita meri. Hari ira itagwo ischemic stroke na ngitagwo hemorrhagic stroke. Na stroke cieri ni cirehagwo ni blood pressure. Aiko pressure iri iguru. Ona ĩrĩa common nĩyo ĩtagwo ischemic stroke. Ĩyo ischemic stroke yugaga atĩrĩrĩ atĩ kamũkiha nĩ gathire kahinga ka brain gathire wa brain. Au nĩho ona mũndũ nĩ agona mwena ũmwe atuĩka nĩ arathiĩ akĩgiritaga atuĩka ndangĩhota gwĩtwara no nginya athiĩ agĩkua gwako nĩ areteithagia atuĩka no ateithirio. Rĩu nĩkĩo tugaga hingo ciothe atĩ pressure ĩrĩ igũrũ reke control tondũ no ĩtwehe stroke icio cierĩ. Iyo itagwo ischemic na iyo itagwo hemorrhagic. Nake Msanii Kirobi oria uhoro wa kurio ni mutwe na uhoro wigie pressure. Pressure kaigi ona iri iguru andu ingi matigwa kaundu na ikio tumitaga silent killer. Tondu ona pressure ona iri iguru ni kuri andu ona thaici ungithio rogote andu ha barabara mahituka kija bestiti thaici umere ukaitu muthime pressure uko na mundu ena pressure magana meri over 110 na ndai na karuo na kanini. No ni kuri andu angihigwa pressure yao ya haica magekora ati ni mario ni kiongo na hingo ciothe tuga kurio ni kiongo is a symptom. Kurio ti kiongo ti murimu kugo oguo andu mathia makagura panado kana ukagura headaches kana ukagura mara moja kugo gutiko gwikwega thie urorwo ni kiratuma kiongo giuke tondu kurio ni kiongo ni symptom is not a disease. Symptoms ya gukorwo pressure yaku iguru ri niki oguo ni the most common ni ati mundu ni igua ukinoga akoni urathia handu kwamba tu sea ugekora ona wathi kamwe ni wahoma muno kiu ino ni ko sign imwe kindu kiu kingi ni kuri andu oguo twagweta anini ni maikora kiongo ni kiramaria kindu giake kindu kiu kingi ni kuigua gathiurura he gathiurura mundu aiguaga higwa pressure iri iguru nocio ni undu uri ungi. Undu wa gatatu ni kuri andu maigua ngoro ikihura na hinya utwite utaiguite ngoro yaku ikihura kaigua ngoro ni ragamba tu especially utuku kaigua ni reka atia ni rahura tera tufa kiu nikio kindu kiria kingi no rucio ngi naguo ringi ni kuri andu ngi maigua ngoro yawe igitengera ukaigua tera hura na ihenya icio nicio common. No andu aria aingi pressure ndituraga na ikio tugaga ona akorwo igwo ugiturwo thie wona ndagitari thio mwire niwenda kurorwo pressure na tuga atis aiko pressure urorwo rita rimwe kana maita meri o mwaka tukwaragiriryo uhoro wa kitambi na mundu gwitwo Bosco nake ni oria uhoro wigie thigara na uhoro wigie weight. Mundu uragucagia thigara ri agitiga kugucia thigara ri mikiha yake ekuhingura atia? Reke twambe twambiririe uhoro cio wa kitambi kwanza. Tondu higwa wona mundu ena kitambi ino tugita public opinion ti kindu kingikorwo kigitwo hau ni maguta mane maguta makoo maigitwo hau na macio maguta nimo makoo mari poison macio nimo mathia magatuika ati nimo mahingagiru nginya mikiha yake ya ngoro kana ya meciria na uria tugaga heart attack ni mikiha ingaga ngoro, stroke ni mikiha ingaga thiini wa hakiri-ini kwa icio cikorwo ciri murimu uyu umwe. Kindu kiria kihanikaga ni ati cihanikaga different locations na nikio twiraga andu atiriri uhoro wa kitambi wagiriru kunyihia to hau niho thina umaga aiko ndu kugia pressure ni ukugia kindu gitagwo cukari
mũrimũ wa diabetes rĩu koguo ona ũngĩkona mũndũ ena public opinion tiga kũmakio nĩ amekuga ona aruzuĩte atĩ tigo thĩna ũgũkorwo thĩnĩte thira mbere tu nĩ gwĩthekera na ndĩrethekera na ndagĩtarĩ we nĩ ũka nĩtũgũgũthondeka wĩndĩ Bosco ria atĩrĩrĩ njĩra cia kũnina kitambi so njĩra cia kũnina kitambi ũrĩa tugaga the main thing nĩ ũndũ wa mbere nĩ kũrũkia ũhoro wa diet kĩndũ gĩothe kĩambagia na ũhoro wĩtagwo diet tondũ mwĩrĩ wĩkĩte atĩrĩrĩ kĩndũ gĩothe warĩa na ndunatũmĩra no nginya kĩigwo handũ tondũ nĩ ũkĩrĩire na nĩ kĩingĩria thĩinĩ wa system na kĩingĩra mwĩrĩ gũtirĩ ndũngĩ ũĩ ũigaga cholesterol ũigaga kĩndũ gĩothe ta maguta na maguta macio nĩmo maigagwo haha rĩu ũndũ wa mbere nĩ kũrora diet ũrĩa tugire diet tugaga atĩ half of it ĩkorwo fruits and vegetables na 25% kana gakuota ga thani yaku ona ũngĩcora hau kagĩrĩirwo gũkorwo karĩ protein na gakuota kau kangĩ kagĩrĩirwo gũkorwo karĩ starch ũguo nĩguo ũguo ũrĩa mũndũ ehũmbagĩrĩra ngima ũkeigĩrĩra ngima igana ũũ ũgacoka ũkauga tũnyeni haha wĩtagie sosa ya ngima wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩtia sosa ya mboga kuma mũthĩ andũ mambia gũtia sosa ya nyeni tondũ kĩu ona kũndũ kũngĩ maugaga mũrima rĩu koguo sosa ũguo tũreka ũrahe mwĩrĩ kĩrĩa ũtareka atĩa ũtarenda no nĩguo no gĩkorwo nĩ ũgwĩka ũguo kĩndũ kĩu kĩngĩtugaga nĩ gũkorwo mũndũ agĩka exercise kana ũrĩ active na ũgĩkorwo ũrĩ active tugaga atĩrĩrĩ no wĩke maũndũ merĩ ũndũ wa mbere nĩ gũkorwo ũkĩ exercise tugaga every day tondũ ti mũndũ wothe ũngĩhota gũthiĩ gym ti mũndũ wothe ũngĩhota gũkorwo agĩthiĩ field tugaga atĩ nĩ ũgakorwo ũgĩtembea ũndũ ta twĩna Mr. Buru atĩ tũtingĩhota kũgĩa na conversation na gũtembea tugaga ũkorwo ũgĩthiĩ na ihenya you call brisk walking for 30 minutes na tugaga angĩkorwo no ũhote gwĩka ũndũ ũcio o mũthenya kwa wiki ũcio nĩ wega no tugaga at least 4 days kuma thikũ inya gũthiĩ magũrũ na ihenya ũgathiĩ hingo ũrathiĩ ũkĩigua ũguo kaigua gakorwo nĩ karahũrahũra wĩna gathithino karaumĩra ũngĩka ũguo ũndũ ũcio nĩ ũteithagia tũkĩrĩkĩrĩria indo iria andũ magĩrĩire gũtiga kũrĩa mũno ũtige kũrĩa nyama cia njino mũno nĩguo ongorwo nĩ njohi andũ manyihanyihie ũnyui wa njohi kana tũtige kũnyua njohi na andũ matige kũnyua thigara nigetha mũndũ etheme na maũndũ ma hypertension no horo wa blood pressure ona gũikara wega tondũ na indo icio ciothe wagweta no cirehage maũndũ mangĩ ona cancer warora kĩndũ ta cancer warora kĩndũ ta cukari mũrimũ wa diabetes macio mothe marehagwo nĩ maũndũ macio tondũ ũgũkora mũthuri aikarĩte harĩa gacongwa igũrũ ena gathigara hau ena kamũcuba hau ena kilo ya nyama haha na nyama ararĩa rĩu mũthuri ũcio gũtirĩ kaũndũ kangĩ areka no to poison areka nyamũ ciĩtaga triple poisons nĩciarekĩra mwĩrĩ acoke ume hagoe ngari yake no gũtirĩ handũ athiĩ handũ arathiĩ na magũrũ athiĩ akoma rũciũ agokĩra otaguo athiĩ nĩke kitambi ũguo ndagĩtarĩ nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũka ũrani no ndathoma ũndũ oro hau rĩ ũrani ndathoma ũndũ mũno handũ hengia haha